no na mwena uyu ungi tunyitanite twi timu ciothe nigetha tuke nigetha uria muhiko aritie mena mundu gwitwo chairman to make sure ati undu ucio no wahanika na ni uguthie na mbere na ndiracokia ngatho ni tondu wa kuona nginya CN Mbugua karibu sana chairman witu wa ODM kamwe na uyu CN mutongoria wa kuria ODM na wa gwitu kuria Gatundu tunakukaribisha sana hapa kwetu Mwihoko na ndirari ugu itari na guoya tondu ndi mutongoria wa itura riri na ndi mutongoria wa andu a Githurai na ni nie ndirari chairman wa igongona riri ya muhiko na tuguthie haria nigetha uria murona guku mukuona guku na pillars undu wothe wikikite muhiko hurukite kanyamu karia twaheirwo ni mundu gwitwo Karango wa Muraya mena timu yake ya diaspora niko gatuteithĩtie gwĩka maũndũ mau murona mekĩtwo gũkũ no muthi ni tũraĩtĩkia Ngai tondu ithuĩ tũrĩ andũ etĩkia Ngai atĩ ũndũ ũrĩa tuoka gwĩka nĩ tũkũ make sure atĩ nĩ twekĩra shata na nĩ twarĩkia nyũmba ĩno na nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũhĩko marĩkanĩire na mũndũ ũgwĩtwo chairman gĩtuĩke nĩ kĩahinga. Njokerie chairman tondu nĩ akoretwo agĩetha ageni arĩa mekũmũteithia nĩgetha arĩkie wĩra ũyũ na nigetha maundu mothe makorwo me magiru. Koguo umuthi utie na maundu maingi tutire na politics na siasa tuoka turi andu othe nie ndi wa UDA chairman wa ODM chairman witu ekiama kia Ndovu na acokete chairman witu wa Mount Kenya ati maundu maya mothe tugwika twi hamwe nigetha kirikaniro kiria marikaniire na muhiko gituike gia gukinyanira na together with me ndina sani ya muhiko niwe the eldest son etagwo Mwangi wa Muhiko na twina muiritu wake wa mbere Cynthia Muhiko na Nyambura na hena muiritu umwe urarikirie class 8 na nikira giatumite tundireithie mathiko ma Muhiko ni tondu wa kairitu kau ni tondu ni karikagia class 8 na Ngai aragateithia ona kwina thina uguo karanyita maxi makiria ma 300 na nĩ tũracokeria Ngai ngatho na chairman agecommit haha na nĩ mũrakĩmuona atĩ mũirĩtu ũcio ndekũigatwo thukuru kũrĩ andũ maririe maũndũ twĩ mathiko-inĩ na magĩcoka makĩaga kũhingia irĩkanĩro iria marĩkanĩire no chairman haha oka ũmũthĩ eika ona atarĩ na andũ aingĩ atĩ oka kuga nĩgetha atĩ mũirĩtu ũcio nĩ egũthiĩ na mbere na kĩrathi nĩ egũthiĩ na nĩ ekũrĩkia form 4 na nĩ egũthiĩ university na kĩrĩa gĩothe gĩgũbatarania thĩinĩ wa gĩthomo kĩu ithuĩ nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ egwĩtĩkĩra gũkinyanĩria ciĩranĩro icio. Koguo twage gũcokeria ngatho chairman na tũkaiga wakĩrĩnyaga na Ngai ũrĩa tũhoyaga kũrathime agwĩke maũndũ mega na agũtongoreria njĩra ciaku na harĩa ũrorete gũkinya tondu Mwathani nĩ ũkinyanagĩria iroto na irathimo cia andũ athiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega na ithuĩ othe tũkĩte nginya ithuĩ andũ a media mũripoti atĩ ũmũthĩ nĩ tũgĩũkire ũmũthĩ nigetha tuke tuhingie kirikaniro kiu kia mundu gwitwo Muhiko Nepster na turacokia ngatho tondu twina andu a family twina Mjoro nigetha andu matikaige nginya ati the extended family they were not invited tondu a media na ona andu makire kiundu kiao also even the extended family are here twina mundu gwitwo brother ya Muhiko guku Dave twina the brother in law na family yothe guku nigetha undu uyu wothe ureko na blessing cia ciana cia Muhiko. Koguo undu uria ingĩra gũkĩrarify na thererie bũrũri na thererie atongoria nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi tondu kũrĩ andũ maranjĩra atĩ thereria Mwangi nĩ araingĩrire Mũngĩkĩ ciana cia Muhiko nĩ iraingĩrire Mũngĩkĩ na nĩ ngwenda gũtheria haha njuge na chairman haha Mũngĩkĩ nĩ twaiguithania nĩ wathirire andũ matũragio nĩ ndũgũ na andũ matũragio nĩ wĩiguano ndũngĩmena mũndũ mũrata waku tondu atĩ nĩ akuruhanio na gĩkundi fulani tondu ithuĩ tũrĩ othe tũrĩ andũ a Ngai na mũthuri ũyũ nĩ athondekete ndũgũ Mwĩhoko agathondeka ndũgũ Gĩthũrai na agatũma na ithuĩ tũigue nĩ tũramwĩtĩkĩra nĩ tondu wa ciĩko ciake njega. Mũhĩko aigaga mwĩki wega kana mũndũ wothe wĩkĩo ndagamũthambia. Mwanake ũyũ gĩo kĩu arĩ siasa-inĩ twarĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ara gwĩka siasa na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa no tũgũcokia ngatho tondu nĩ agĩtũhete maĩ ũmũthĩ na nĩtũretĩkia atĩ to maĩ egũtũhe nĩ egũteithia kũrĩkia nyũmba ĩno Mheshimiwa Kĩng'ara nĩ ũndũ wa andũ Third Estate atĩ nĩ tũretĩkia Mheshimiwa nĩ egwĩtĩkĩra kũingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ eherie siasa wa Mũrathe eherie siasa atumia arĩa tũthurĩte gũkũ meherie siasa
tondu tungĩaria ciaca tũnyitane. Kĩrĩa gĩtũthũkagia ithuĩ nĩ kuona mũndũ nĩenda gũthiĩ haraihu ũkenda kũmũhũra na ũndũ ũngĩ. Koguo ithuĩ twenda kuga tũtikwenda mbara, tũkwenda andũ tũnyitane. Ũguo tondũ nĩ mũtongoria witũ, twanyitana nĩguo tũgũthiĩ mbere. Koguo andũ a Kĩrĩma twetwo nĩ chairman, tiga kuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa ng'ania, no anjĩta ũyũ nĩ wa mũngĩkĩ, ũyũ nĩ wa kĩna, no tũngĩiguithania nĩ tũgũthiĩ thabarĩ. Nake mũkinya mũndũ ũgwĩtwo Bible nĩ aigire na andũ arĩa othe he ngwatanĩro Ngai nĩ athaga kĩrathimo. Koguo tũretĩkia atĩ ũguo Bible yugĩte atĩ where there is unity, God commands a blessing. So we are believing, we are united here in mwĩhoko atĩ twathiĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ya mũhĩko, Ngai nĩ egwatha kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na tũretĩkia atĩ ũguo mũhĩko athiĩte, ndathiĩte tondũ mbeũ yake ĩrĩ okuo, ciana ciake cirĩ okuo, na nĩ cikũrĩũkia ũndũ ũyũ wa mũhĩko ũtuĩke ũndũ wa magegania na ũndũ wa bata. Niĩ nĩ kũmũcokeria ngatho, kũmũnyita ũgeni ndĩ ta chairman njĩtagwo Sami wa DS. DS nĩ handũ tũikaraga harĩa Gĩthũrai tũkahurũka tũkĩaranagĩria. Koguo ũngĩenda rĩngĩ handũ ũrabatara nĩ ũgũka nĩgetha tũkĩaranĩrie. Koguo niĩ nĩ kũmũnyita ũgeni ndĩ ta chairman, tũthiĩ harĩa harambĩ-inĩ, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka tũreka tongoretio nĩ Ngai. Koguo nĩ kũmũnyita ũgeni na kũmwĩra so much welcome. Arĩa othe metĩkĩrĩte gũka, gũtirĩ na mbugu gũkũ, mũhĩko ararĩ mũtongu. Mũciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie, nĩ andũ mathigakire mũhĩko ndarakĩte chairman. Mũciĩ ũyũ nĩ mũrĩku, nĩguo mũhĩko araikaraga. Mũciĩ ũrĩa tũrarĩkia nĩ ũyũ wa ciana ciake kũrĩ mwanake wake. Koguo nĩ wega nĩgetha andũ mamenye atĩ mũhĩko arakĩrio mũndũ wĩna kanyamũ gake na ndaragĩbataraga atĩ gũthiĩ gũkombora na kũrĩa bara. Koguo gũkũ nĩkuo aragĩikaraga na ciana ici nĩcio cia mũhĩko. Koguo Ngai amũrathime mũno, Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime arĩa metĩkĩrire gũka. Tũkuma tũthiĩ harĩa njukua-inĩ twarĩrĩrie ho, na chairman nĩ ho ekwaria na cieni no egũkĩaria, na twĩna aini arĩa matũcereire ũmũthĩ nĩgetha nao makĩine na nĩgetha maũndũ mothe twĩke kũringana na ũrĩa Ngai agũtũteithia. So God bless you, God bless Mwĩhoko and God bless Kenya. Asanteni sana. Chairman ekwarĩria harĩa. Sawa. Nĩti andũ mahoerwo rĩu makĩinũke. Na tũmenye atĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Meirũ no mũhaka nyitane. Na andũ metwo marĩtwo kana maikare wĩra no mũhaka ũthiĩ na mbere. Wĩra no mũhaka ũthiĩ na kĩ? Na andũ arĩa marauga atĩ aini mũtigacoke kũnyitanĩra na ithuĩ. Aini nĩ ma sisters maitũ, nĩ ma brother maitũ, na no mũhaka tũnyitanĩre na kana tiguo. Andũ makĩendaga na matekwenda bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩguo kana tiguo. Kanyonei naguo kwa nĩtũkũnyitanĩra. Tũkũnyitanĩra. Thank you very much. Rekei tũrũgame tũrĩkie na mahoya. Mwathani nĩ twabuta wĩra andũ othe arĩa mabangĩte kũraga jeshi matikanacokia itĩ icio cia ũthamaki kana nĩ gĩtĩ kĩa women rep kana nĩ kĩrĩkũ maikarĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twatũma Roho waku mũtheru ambĩrĩrie kũbanga arĩa megũikarĩra itĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twauga tondũ nĩ ugĩte rũrĩmĩ rwĩ hinya atĩ jeshi itũ ndĩgũkua, Gĩkũyũ gitũ gĩtigũkua, anake aitũ matigũkua, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ megũtũra nĩgetha monage mawĩko maku. Nĩ twaiga bamĩrĩ ĩno ya mũhĩko mbere yaku Mwathani, ona maũndũ marĩa matigarĩte mateithie kũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkiumagara twarana hamwe na ithuĩ twehererie iondo iria citegagwo nĩ mũcukani barabara-inĩ, na twakinya mĩciĩ itũ no tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.